Muthuri kamithanywa wanyua ngatho kuri Ngai nyene ni gututhomithania na muthuri kamitha ni ngwenda ututaririe uhoro wa maundu maria yumiria ari uhoro tuhetwo ni NASA kambuni ya kuria America iria ndirana na maundu ma outer space hari rocket ya ikirio 1977 itago Voyager 1 na ni iriga ku receive signal kuma outer space tutaririe uhoro ucio Rĩu ũrenda hau njuge atĩa please? Signal ici monete ri hihi hari undu ciguteithia civilization ya twi nayo tondu mahuthirite mbeca nyingi muno kugeria kunyita contact from the outer space. Agakorwo ni Voyager 1 ndũĩ nĩ igĩrĩ na ciaikĩtio 1977. Yes. Na hĩndĩ ĩyo 77 nĩ tweritwo thĩ yothe nĩ maikia na tondũ ciaikagio igethe thĩ ĩngĩkorwo ĩngĩoneka kana kũrĩ andũ rĩ kana ĩgatuĩrie kana kũrĩ andũ marĩ na kũu thĩinĩ na kũu rĩ in the universe mathondekire mĩfano mũndũrũme na mũndũ wa nja mĩfano yao ĩkahũrwo hau magacoka magathondeka disk golden disk ithani ya kinanda ya dhahabu igekĩrwo mĩario ĩrĩa twaragia gũkũ na mĩario ĩrĩa yaragio nĩ ndũrĩrĩ imwe irĩ gũkũ na atongoria amwe a thirikari ona magekĩra pop ĩngĩrekererio nĩguo ĩtũrethiaga nginya gũkoneka kana ĩkona andũ ĩngĩkanyitwo ni civilizations ingĩ irĩ kuo mamĩhingũre mamĩrore mamenye kũrĩ andũ angĩ ta ithuĩ. Wĩra ũcio warutĩtwo 1977 na thutha wa mĩaka yothe rĩu nĩ hĩndĩ ĩrahĩtũkire influence-inĩ ya thĩ ici citũ thĩ cia riũa irauma influence-inĩ ya thĩ cia iria ikoragwo na riũa rĩrĩ ritũ ĩraingĩra ĩrorete thĩinĩ wa influence ya njata na njata interstellar space kono ndĩmĩte ũguo. Rĩu makauga marauga atĩa hau? Marauga nĩ manyitĩte signal from a distant galaxy. O matingiuga nĩ from distant galaxy wakĩmenye haha harĩ ũndũ mũnene mũno gũtirĩ kĩndũ monete so far niĩ no njugire ũguo tondũ akorwo nĩ monete kĩndũ rĩ nĩ makorwo nĩ monete civilization ingĩ ta ĩno itũ na makona thĩ ĩyo na makamenyereha. Rĩu kĩrĩa mareka nĩ kwĩgereria na gũcaikia andũ na gũtũma andũ mone kũrĩ kĩndũ kĩgeni monete. Kũreceive signals imwe rĩ gũtikuga necessarily irauma kũrĩ andũ angĩ o tao. Haha nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ very careful na NASA ĩyumĩtwo nĩ Mũamerica ithuĩ tiguo Kamau? Ni corporation ya America. America ĩrekagia robot na andũ icio othe na kũu igũrũ atĩ igethe thĩ ũrĩa cikaraga na kũu. No nĩ tũbatiĩ kũmenya ũndũ ũmwe kuma harĩ tũtirĩ twahota kũmenya nginya thĩ cia riũa rĩrĩ ritũ ũhoro wacio na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ihana wega no nĩ cigeragĩrio ũrĩa ihana na rĩrĩa ithomagwo na maroboti macio magathomerwo malaboratory marĩa marĩ gũkũ. No beyond the solar system riũa rĩrĩ ritũ tũtiũĩ ũrĩa gũkoragwo. Nĩ harĩ possibility
kuri kindu muthungu arenda kugarura mundu mweru ni arenda kugarura mwiciririe wa mundu muyu tondu hari kindu gituraga githumbũrĩte mundu mweru rĩciria rĩrĩ rĩa Ngai na wega na ũru na Bibilia na ũkanitha na wĩtĩkio nĩ itũraga ithumbũraga mũthũngũ mũno tondũ nĩonaga nĩ mwagagia ũhoti wa gũtuĩka nĩwe ũrĩ mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩrora nĩ ũgũkora nĩ arahũrana na Bible akauga gũtirĩ Ngai ũkona ona thĩinĩ wa mawatho ma Ngai nĩ athiĩte akamabunja ũgakoraga itũra ta rĩa Sodom na Gomora nĩ akwenda kũrĩhaicia ngathĩ na gũtũũra andũ matũũraga kũu nĩguo tũbatiĩ gũtũũra kana tiguo Kamau nĩ ageretie gwĩka ũguo ĩno ũkonaga ndakwenda nginya kĩhiko kĩa mũndũrũme na mũndũrũme no nĩ arĩa encourage kĩhiko I mean ndakwenda ku encourage kĩhiko kĩa mũtumia na mũndũrũme no nĩ agũthondeka ũhiki kĩhiko kĩa mũndũrũme na mũndũrũme na mũndũ wanja na mũndũ wanja na ĩgakorwo rĩu kĩrĩa kĩu nĩkĩo endetie mũno thĩinĩ wa thĩ na kĩu nĩkĩo kĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ũgakora areka ũguo nĩ foreign policy yao ya ku encourage maũndũ macio mahũra ũmwe na tiga nĩ Trump nĩ ageretie hanini gũcenjia maũndũ macio no nĩ ũbatiĩ kwĩra andũ nĩ tũbatiĩ kũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ma-encourage maũndũ mũtũũranĩrie wa andũ a hũra ũmwe no agenda ya population control ĩni endaga andũ matigaciare gũtigaciarwo ciana ingĩ thĩ ĩno akorwo nĩ mũndũ mũrũme na arĩ athiaga na mũndũrũme nĩoĩ gũtirĩ mwana ũgaciarwo akorwo nĩ mũndũ mũkana mũndũ mũka nĩoĩ gũtirĩ mwana ũgeka atĩa ũngĩciarwo na kũrĩ andũ mamũhũrĩte mũno na makamwogia thayũ ta president wa Uganda ũyũ wĩtagwo Museveni Kaguta Yoweri ĩni nĩ ameraga akamera niĩ ndirĩ na thĩna no nĩ atĩrĩ mũndũrũme mahingĩrwo maikare hamwe mwana aciarwo rĩ ũndũ ũcio ti mũru ona Mugabe noguo ameraga na nĩ magũrũkĩtwo nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno mũndũ gwĩtwo Museveni no mũthũngũ nake nĩ etĩkĩtie atĩrĩrĩ ĩyo nĩ solution ya gũtũma population ya thĩ ĩgwe na yenda gwĩgwe nĩkĩ nĩ tondũ bũrũri ndũngĩoeka ũrĩ na andũ ũguo bũrũri wakorwo na andũ mirioni 50 nĩ magũikũrũka thĩ matuĩke andũ mirioni 2 ta bũrũri gakorwo na andũ mirioni 2 kana mirioni 1 acio maigagwo hau makanengerwo bũrũri rĩrĩa mũthũngũ enda ku exploit bũrũri ũcio tũmũndũ tũu nĩtwo tũrĩikũrũkaga mines-inĩ tũgathiĩ kwenja minerals o iria origin cia mũthũngũ rĩu waigua maikĩtie Voyager 1 na nĩ rĩhĩtũkĩtie kũhĩtũka influence ya solar system rĩu no mũhaka gũthondekwo tũmaheni gũtuĩke nĩ kwarĩke kũdiscover gũtirĩ Ngai ĩno anyita kama yes rĩu kĩrĩa gĩkũrehwo nĩ atĩ gũtirĩ Ngai nĩ kwarĩke kũmenyeka gũtirĩ Ngai na gũtirĩ andũ angĩ marĩ handũ hangĩ na gũtirĩ Ngai no ithuĩ tũrĩ kuo na mũthũngũ no ũrĩ kuo ũguo maũndũ mothe tũrĩ mekaga infinality ndiga nĩ wanyita kama kĩrĩa kĩrahũrana nakĩo nĩwe mwĩcirĩre wa kugaga Ngai arĩ kuo na araika marĩ kuo icio gũtirĩ mũndũ nĩ ũrĩ kuo ciũkĩte handũ ikũrehe ũtheri thĩinĩ wa new world order nĩkĩo waigua
Voyager 1 ikinyite handu ikerwo ionete maundu hatari, maundu ma mwanya ma magegania, ni tondu ni kuri maheni ma guthondekwo moke maitwo thi makimenya maroka gu confuse muno andu a third world. Wanyita kama Yes. Niki monete tondu no kiuri uguo niki Voyager 1 yonete ni bicha iriku ihuritwo andu makoneka ikahura bicha andu ni gukorora heno ta wa kumakia. Riu nio manyitite nio matunyitire tochi ati ya kuona na kuiguru. Ni tufati gukorwo turi very very careful. Muthungu kuri maundu anaremo na ni mamuthumburaga. Concept ya gutuika ni kuri Ngai ndiaumanire na muthungu. Ti muthungu werire humanity ni kuri Ngai. Rechiria kana ugi wa kumenya Ngai ari kuo waumire Africa. Professor James Breasted augite atiriri rechiria ria kumenya Ngai ari kuo riambiririe Ethiopia, ona ritiambiririe Egypt, riambiririe Ethiopia, na Ethiopia ni guku turi. Ni kuri maundu makenagia ati ni mundu wa Ethiopia ni ndokire na rechiria ria kwehethi ati Ngai ri gukorwo ari kuo ri ni vitu abri akumenya Ngai ari kuo. Hari rechiria ria kumenya Ngai ari kuo ri Ngai ni muiganania. Na korwo nituguthina wa new world order, no mwaka order iyo ya Ethiopia yakiwa ni kuri Ngai yabeherio ireho otegi utiri Ngai. Wenu wake we humanity no Ngai. Ndiwe kandu iguma tigenyita uredirenda kuga. No question ino kana woni toyo ni hako personally danajadiliana na ajometa guchopa. Kamera hii Ngai tuga idwe na Gikuyu Ngai nore wake Ore wale watene. Ore watene. Ugu kiwa Ngai no watene kuga. Bere ya maundu o mothe mekike. Ginya hii kira metaga. Mametaga ata ino ya gufundura ati. Are gutuikaga nikimu turi ko kiri munene na mwaki munene. Big Bang. Form ke. Big Bang. Form yera o form mai. Sigi thode ko igikurweri ko. Big Bang. Big Bang. Dike hotikire Big Bang Ngai atariho. Riu haria tukinyite ni hindi kurenda guthondekwo mwiciririo ungi wa mundu wa kisasa. Uguo tutikae gutike uhoro ucio tume nja ya Ngai witu ati riu ni kwarikia kuoneka kiundu kiria kirendwo na kiria giguka niguo tui ati ni ukureho kiwitikio already ni kwa discover gutiri Ngai ni tui Ngai. Undu uyu ni wa bata muno ngiwaria ndi mbere ya makanitha na kanitha uria ungituteithia mbere ya makanitha maria mangi ni kanitha wa Roman Catholic. Mari na wira mwingi muno tondu nio makorwo manyitirire kirira kia the living God. Kana mundu turaga na witikio wa maithe. Dukano wanyita hau kama Ndanyita ndegutu. Uri gutu. Na ningona tangano iria ciaganago tene ni Gikuyu ri. Mundu ina kirira ya Gikuyu ndingiona akihingicwo ni andu tacio. Tondu ni twari na contact na marimu. Ni ukuigua one of our sayings tugaga thi ni ithatu.
Ane igere na ya gatatu ya kagurani. Could it be kagurani nĩ icio aliens ciokaga na ũkĩgĩa contact na gĩkũyũ na igacoka. Tondũ mũgĩkũyũ ũngĩmũthikĩrĩria ng'ano-inĩ ciake nĩ onanagia harĩ handũ marĩ na contact na interstellars. No na mauga ũhoro wa interstellar. Interstellar nĩ njata na njata. Rĩu nĩ igũrũ rĩa solar system na kũu kwa njata. Reke tuge atĩrĩrĩ, ũguo anjĩra rĩ. Nĩ ũkũndeithia kũmenya kana Ngai arĩ kuo kana ndarĩ kuo. Ũũ nĩ ũgũteithia, no nginya ũmenye Ngai arĩ kuo. Ũngĩuga atĩrĩrĩ kana tũngĩuga atĩrĩrĩ. Tũngĩra Mũgĩkũyũ. Tũngĩmũhĩngĩca. Ngai ndarĩ kuo. Acha. Ona mũndũ wa Roman Catholic, scientist wa Roman Catholic, ndũngĩmwĩra Ngai ndarĩ kuo. Na nĩ heaga credit kanitha wa Catholic. Tondũ thĩinĩ wa data iria makorektĩte mĩaka yothe rĩrĩa kanitha ũkoretwo kuo, nĩ data ingĩmakia the modern scientist. Tondũ matingĩkia understand. Maũndũ ma mũthuri Mũgĩkũyũ kana maũndũ ma Ũgĩkũyũ tũma-understandaga na Ũgĩkũyũ. Na Ũgĩkũyũ itiruaga na Ũcatholic. Hau mothe mũmenye. Naguo Ũgĩkũyũ, naguo Catholic ndũngĩhũra Ũgĩkũyũ. Tondũ mwĩcirĩre wao nĩ ũmwe. Na rĩu hĩndĩ tũbatiĩ Ũcatholic gũkĩra hĩndĩ ĩngĩ. Tondũ tweyahũra nĩ tũgũteo na tũtikoneka. Na nĩkĩo ũraigua tũmĩhwe twande tũthondeketwo twa kũhũra Pope. Ndiũ kana nĩ ũguo kama. Nĩ ciĩko ciumaga cia kuonania nĩo ene New World Order. Na nĩ andũ ndĩrauga atĩrĩrĩ. Harĩ andũ ona thĩinĩ wa ũndũire witũ wa Gĩkũyũ. Marahũra mũbĩa na nĩ mareka mahĩtia. Nĩ ũkuona mũndũ athiĩ thĩinĩ wa kĩrĩa social media akauga mũbĩa na ndũĩ na father na Pope ũrĩa ũrĩ wamũrora rĩ ũkona wĩrĩ. Weno nĩ kũgũrũ kwa gũrũkĩte, nĩ ũramenya ũraria wa ũhoro wa kĩrĩra kĩrĩ igũrũ mũno. Nĩ jaziba na kwaga gũtaũkwo nĩ kĩrĩra kĩu kwanza kĩu araria ũhoro wakĩo. Kana hihi nĩ ngoma nĩ matamba ma nyũmba yao. Nĩ kwa approach maũndũ ma ũndũire na mathirĩ. Tondũ hatirĩ tofauti ya Catholic, Roman Catholic na ũndũire. Itirĩ haro. Na itirĩ haro. Na nĩ ciũĩ ngomi nĩ irĩ rũrũ ciĩkaga thĩinĩ wa maica ma mũndũ. Gũtirĩ kanitha ũngĩ wĩtĩkĩtie atĩ andũ makua mathiaga thĩngĩ mahana araika arĩ wĩtiga Catholic. Catholic nĩũĩ mũndũ akua arĩ mwega wega wake nĩ ũkinyaga handũ ũkaricognizewo ũkaigua mũndũ ũcio nĩ atuĩka mũthure. Kanete kama nĩguo ona nĩ marĩ thigũkũ ya gũkũngũĩra arĩa matũtigĩte. Mũrĩ mĩthure igana thĩinĩ wa kanitha cianyu cia Protestant. Ta mũndũ nĩ auge wake kanitha cia Protestant. Tondũ nĩ mũtongo wacicĩkire makĩagithia andũ ao ũthure. Ũguo makuagĩrwo hau agathira yarĩ deliberate nĩguo ikarage ũkĩrehagĩrwo ikũnjo njerũ. Harĩ Mũgĩkũyũ nĩ tũkoragwo tũĩ rĩrĩa mũndũ athiĩ toro akoma nĩauma thĩ ĩno aingĩra thĩinĩ wa quantum. Yes. Athiĩ gũtũngana na maithe agĩũkĩra kĩroko akauga nyuma nawa ka nyuma na maitũ. Nĩma. Handũ harĩkĩ ũrĩa akugaga Protestant ĩkaingĩra achindwe kauma kwa devil we nĩ tũgũkũingata kĩũngano gitũ. Nĩ mũthuri ũcio ũraheana ndeto cia mũndũ ũkuĩte nĩkĩ.
ndakuĩte arĩ oho ũcio nĩ mũthure ndakuĩte arĩ ho na rĩu ku-understand maũndũ ma igũrũ ndũngĩma-understand marĩa manene mũno na robot kana na rocket no ma-understandire thĩinĩ wa quantum area. Quantum area nĩ kũrĩa iroto ithiagĩra na kũrĩa ngomi ikoragwo ona kũrĩa Ngai akoragwo. Ũguo rĩrĩa waikia rocket waikia Voyager 1 wacoka watura nona maũndũ hatari mũno gũtirĩ ũndũ weka mũnene mũno gũkĩra guka ũrĩa ũthire akoma ona Kilimanjaro gĩtũrĩkĩte mwaki. Tũrĩ hamwe kama? twĩ hamwe Tũrĩ hamwe? ĩĩ Rĩrĩa wakoma wathiĩ ndũkoragwo gũkũ ũingĩraga thĩ ya quantum ũkambĩrĩria kuona forest ũkambĩrĩria kuona mĩtĩ na kuona maĩ na andũ mararia wahurumuka ũgokĩra ũkariũka ũgatuĩka nomo. Maũndũ marĩa onaga ũrĩ kĩroto-inĩ marĩ mayamo na mangĩthingatwo mawe rũciũ uma nĩ manifestaga makagĩa na reality. Ũguo NASA gũikia Voyager 1 ĩgatuĩka maũndũ ma kũmakia mũno gũtirĩ kĩndũ monete mũigei harĩ Ngai. Ngai nĩ kũu ĩthiĩte nĩwe wombire maũndũ macio marona nĩwe wombire na Ngai no ũrĩa wakĩ nĩ ũrĩa wa tene no ũrĩa wa tene. No mwahĩtia mũrũmĩrĩre ũrĩa makũmwĩra ka ũrĩa tũkwĩrwo nĩ tũkarutwo nguo ya kĩroho tũgaikaraga ta ngatata mĩtĩ-inĩ tondũ ũguo nĩguo mũthũngũ ombĩtwo. Ndari ũguo tondũ nĩ tũhotete kwaria na andũ marĩ ho na ti andũ atu marĩ haha Ngaratina kana marĩ harĩa nĩ andũ kuma sehemu tofauti cia Afrika. Niĩ nĩ manjũĩ onao nĩ ndĩmũĩ tũkorwo na common front. Mũhuhu wauma Amerika ĩikarĩte ũũ nĩ ĩrathira na ithuĩ tũkauga thĩ itũ ndĩrathira tondũ Ngai witũ nĩ ndũire ndaciarirwo nĩ mũndũ arĩ o kuo na agakorwo kuo nĩ Ngai ndũire. Na haha mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia nĩ kanitha ũrĩkũ Kamau? nĩ kanitha wa mũthĩa kanitha wa Nĩ kanitha wa mũthĩa wa Catholic. Na no nyende mathikĩrĩrie maigue ũrĩa ndĩrauga ona meige tayarĩ kĩrĩra kĩa Ngai witũ gĩtanathũkio. New World Order ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mahithĩtwo no marambĩrĩria gũikĩrio mapresident ma thĩ marĩa matarĩ akuũku. Mapresident ma thĩ marĩa matarĩ makuũku atĩ nyamũ ciothe nĩ ikũhũrwo cindano. Nyamũ ciothe ininwo population ya nyamũ ĩninwo tondũ nĩ iraruta ũthuri mũingĩ mũno wa methane gas ũgathiĩ ũkambata ũgathiĩ kũburuga ozone. Noko na president akiuga kana nĩ mũkwenda kana mũtikwenda ng'ombe no mũhaka ithĩnjwo cindano ikue ithire itige gũturia ũthuri nĩguo ũrathiĩ ũkamomora ozone rĩera rĩkahiũha yũkagĩa na global warming. No kaigua president uga rehe buku saine na ihenya. Rĩu tũraria ũguo nĩ ũndũ wa andũ aitũ na wendi wa Ngai witũ. Tũtikamenwo nĩ ũndũire witũ tondũ ũndũire wa mũndũ mũirũ ũndũire wa mũgĩkũyũ ndũnyitithanagio na science ũnyitithanagio na quantum science ya mũndũ mũirũ.
quantum ni uria gomicia maithe maitu kuria ithiagira na nicio ituturagia moka ni makanitha maoregi matigire kuigua maundu ma quantum no akionaga ndarame hurwo muthenya na hurwo tuko no mundu ndaramenya ni ateirwo ni kirira kiria heirwo kiariki ukeikarire uguo ni ugeikari na riri muno hari Ngai no rira mahunjio mariho na rira mundu ari ndarikagira tondu ndacokaga gwetha kirira kia maithe no gikua kio athiaga akaregera haria Martin Luther athondekire na Martin Luther ari Luther munene muno na Muyahudi ndendaga Muyahudi na buku ciake akiruta buku imwe thiini wa Biblia no Muyahudi akiri yake tukireherwo na guku twareheirwo Biblia itari buku imwe ni upate kumenya ati kiria kiroma ni witikio na spirit ya maithe maitu Ngai nake akuga tia thoguo nao na nyukwa umutie tia thoguo nao na nyukwa makanitha moregi namo ona gutuika ni handike na ni heragwo matiendaga uhoro wa andu mari gukinywo kirini maregaga ki aregi aya ti muthungu akimerire uguo marege ni marege andu ao aria mari mbirira matiripatana matiuyo ni Ngai mundu uria uyo ni Ngai ni Jesus na tono magakuo nao no toguo magakiurira ni magakorwo na thina muno tondu makahingiririo ciana ciao ni ikamarega na niho makaigua ruo mundu ari mbirira na mwana wake ndarenda mwana wake kumuthikiria mwana wake ndarenda kumuthikiria aramwita Chidwe o gwitaga ithe kaguka ya Chidwe no gwagetu nitaga thina karia gakoragwo ruraya muthuri akinya kuma 60 years atoro michi yake yakuru uria twarire ithe akura atoro michi yakuru yo muthungu mwatwarire ithe ni ararira akimwehere ni uguthi muchi wakuru tutingehota gwikarania nawe akimutwara agitiga ithe akirira umuthungu ucio niwe waugaga gachira karia ndatwarire baba nani niko ndatwarirwo ni ciana ciao ciana ciakwa no horo wa michi ya andu akuru nduri wakenia ndukenagia athungu tondu gutiri mundu mukuru utendaga muthuri ka mutumia mukuru utendaga kuona ciana cia muri andu aria makuite nao ni mendaga kuona na kunyitanira na aria mari muoyo tia thoguo nao na nyukwa tondu ndakuaga ona amfika atuikaga energy na energy yumaga na ki quantum na vibration ya spirit ikagia na hinya akristiano acio machokaga kumenya na hati hega ero ni ithe we kamugunda kare ogayo na nona na ndikwenda inegene na maria nire gia mutage kiria family iria nagira tondu ithe wao ni arathika nyina wao athie na mundu ni mukristiano mukaru akagwikora meranire naite ugakora o mundu cio riu athiete na tuthibitari tuothe na ni reverend no rio ni daktari ni ki ndakuhota kweretha tondu kanitha wa munirie mundu akua ku yatuika devo agatigirwo mathina make no riu ni ndirakena ona kristiano ni marambiriria kuthi kwiyetha kana tiguo kama
nĩo mena nyota mũno ya kwĩmenya. Nĩagwĩkĩra ndege atwarwo India, akinya akerwo gũtirĩ ndũrĩ na thĩna we, coka na mũciĩ, nerwo nĩ mbaniani. Rĩu agathiĩ gwetha kĩrĩra kĩa maithe. Tũrĩ atĩrĩrĩ na nĩho tũrĩ. Mũthũngũ NASA ĩrorwo wega matikaya gũcenjia muonere wa mũndũ mũirũ harĩ Ngai wake. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna ũrĩa mũthũngũ akuga matũraga ũguo. Nĩ ũrĩa tũkuga Africa. Tondũ rĩu hĩndĩ ciothe maraikara makĩgarũraga. Mũhĩndĩ ndũngĩmũgarũra wĩtĩkio wake. Aikaraga wĩtĩkio-inĩ wa maithe. Nĩ ũgũthiĩ ũkona temples ciake, ngai ciake nĩ andũ marĩ airũ. Ngai cia hĩndĩ nĩ andũ marĩ airũ. Ona njuĩrĩ ciao nĩ andũ airũ. Warora njuĩrĩ nĩ mendiga. Ona ngingo ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ itarara kana nyamũ ya thĩ. Tondũ nyamũ ya thĩ ĩkoragwo na history muhimu harĩ mũndũ mũirũ. Tondũ nĩ radiation, the creator. Nĩ araumĩte na kĩhĩndĩ, no faith nĩ ya mũndũ mũirũ. Ahĩndĩ arĩa marĩ rũgongo biũ nĩ moĩ ngai icio ciaumire Africa na nĩ cia andũ airũ. Ũguo kĩrĩra tũmenyerere gĩtigacenjio, tondũ hau mwaigua karoketi-inĩ konekana kũrĩ maũndũ karareceive, gũtirĩ mũndũ ũyũ andũ acio ũrĩa maragia. No mũhaka propaganda ĩthondekwo na nĩ ĩkũmakia andũ na andũ nĩ magũteo. Tũregere o harĩ Ngai witũ. Tũregere harĩ Ngai witũ. Na maica ma mũtũrĩre nĩ physical na nĩho tũrĩ. Maica marĩa mangĩ mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ nĩ spiritual. Nĩ either spiritual kana physical. Physical world nĩ niĩ na nĩ niĩ ngũnindi gũthiĩ na magũrũ. Ngetwara na magũrũ tondũ nĩ physical. Spiritual world ngomi ndĩkũnindi ĩthiĩ na magũrũ. Ona ndĩkũnindi handũ homũ ĩgũthiĩra ndĩgatombekerere. Tondũ kwa ngomi gũtirĩ kuo. Kwa ngomi gũtirĩ kuo. Gũtirĩ kĩndũ ngomi ndũngĩmĩra, ngomi nĩ ĩgũthiĩ na ndĩgwe. Harĩa ĩrakinya nĩ thĩ ĩrakinya no ti thĩ ĩrakinya. Ona thĩ ĩno itũ ngomi ĩngĩenda gũtombekerera nĩ gũtombekerera. Ngomi ĩikaraga thĩ ya ndogo. Thĩ ĩhana ndogo. No niĩ njikaraga thĩ solid. Thĩ nyũmũ, thĩ rocky. No ngomi spirit njikaraga thĩ ĩhana rĩera. Thĩ ya rĩera nĩkuo ngomi cikaraga. Thĩ ya maĩ, thĩ ya vapor. Ngomi ciguanaga na vapor tondũ ndirĩ ũritũ. Ngomi rĩera thiagĩra rĩera. Na ngomi rĩera ũrona thĩ, ngomi ndĩonaga thĩ. The physical world. Ĩyo nĩ ya itũ tũrĩ gũkũ. Mũndũ arĩkia gũtuĩka ũguo ĩtuĩkaga gases. Kana ĩtuĩkaga gases. Ĩyo nĩ gas. Ona Ngai. Gwĩciria nĩ waka nyũmba Ngai ũke aikare. Ũcio nĩ ũrimũ. Ngai ona ndoĩ thĩ. Ngai onaga kĩroto kĩa Ngai. Thĩ na igũrũ na universe na andũ acio othe harĩ Ngai nĩ kĩroto. Tondũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ithuĩ nĩ ithuĩ aigĩte
mũtũrĩre-inĩ wa kuona nĩ kũrĩ thĩ na nĩ kũrĩ twekenja bara na tũkagĩa mĩgũnda no mũndũ kana Ngai we mwene spirit hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Ndiũĩ kana nĩwanyita kama ũrĩa ndauga. Nĩndanyita. Nĩwanyita? Ũguo thĩ ndũngĩtũra ĩrĩ physical. Ĩtũragwo physical na spiritual. Na rĩu Mũrungu nĩatũraga hĩndĩ ciothe wendi wake nĩatũinũe no gũtirĩ thĩ ya spirit. Nĩkĩo kuona makanitha mamwe ma Protestant nĩmakũhũrana na spirit tondũ matitiendaga mũno tondũ mũthũngũ by nature nĩ mũici. Tũkinye hau. No harĩ kaũndũ ũngĩongerera Kamau? Harĩ kaũndũ agete kega mũno nyende athikĩrĩrie manyite atĩ rĩrĩa ũkũrota nĩ ũhoro mwega mũno ũkoragwo ũgĩka tondũ ũkoragwo ũhana o ta Voyager 1. Atĩ ũhana ũũ? O ta Voyager 1 ũguo ikĩtio ũrĩ kĩroto-inĩ ona ũrathiĩ ũkĩonaga kũu interstellar na kũu gathiĩte gakĩonaga thĩ icio karona. Karakĩona na karĩa nĩ kanyamũ na gatiethaga one rocket rĩrĩa rĩ rĩrĩa rocket yaikĩtio igũrũ rĩ Kamau rĩ ndĩikagio ĩkone spirit kũrĩa itũraga. Ũrĩgũtũ? Ĩndĩ gũtũ. Ĩikagio ĩkone thĩ ingĩ kana nĩ ikuoneka kana kamũndũ karamanga magakĩrĩithia. Gũtirĩ rocket ĩngĩthondekwo ĩkone spirit. Impossible. Toguo na Ngai we mwene rĩ ũguo thĩ hana nĩ kĩroto gĩake. Tũrĩ hamwe? Twĩ hamwe. Ũguo thiaga ũrĩrĩ ũgakoma ũkona rĩu ũrumo gwatataguo na warugĩrwo na ngaga wekwo atĩa na wauga kwa heri wainũka. Rĩrĩa ũrainũka rĩ ũkaigua kĩmũrango gĩkaringwo ũkahurumũka. Uma thĩngĩ? Uma kũndũ kũngĩ. Ĩyo nĩ quantum. Uma kũndũ kũngĩ. Kũndũ gũtakwendaga physical body. Ngai nake rĩrĩa arorete thĩ ĩno universe ciothe mũgwanja nĩ kĩroto gĩake ndakũmindi universe. Ngũri kĩũria rĩ harĩ mũthũngũ rĩ ũkristiano ũguo hana rĩ nĩ threat harĩ we? Ĩni ũkristiano ũguo nyitĩte Mũafrika nĩ ũnyitĩte ũkristiano na akĩũblend na maũndũ make. Ti kũnyita nĩ wake. Rĩu nĩ akĩũtua nĩ wake. Ũkristiano nĩ wa mũndũ mũirũ. Ũguo ũrateithĩrĩria kũnina ũkristiano ũrateithĩrĩria mũthũngũ kũrehe propaganda ingĩ cia gwatha thĩ. Maugire ũkristiano ndũngĩtũra tondũ ũkristiano nĩ party ya African socialism. Nĩwanyita? Tũkenyũra na kĩ? Mboco yakwa thĩ. Mboco. Ũcio nĩ ũkristiano witũ. Mũthũngũ ta arĩa marĩ South Africa ithe matiacenjirie mbuku mahunjĩri yao. Ĩno metaga African Reformed Church. Ĩno ya Buru cia South Africa. Ya Buru, yes. Atĩ ngombo ti nene gũkĩra kĩ? Gũkĩra mũmĩathi. Rĩu makĩhũra kanda cia South Africa ikĩhũrwo nginya ngina ikĩhunyũka nĩ kũhũrwo iboko. Zulu. Nĩ kabira ĩkũingĩra South Africa. Kũrĩ Shona there. Shona marĩ na gũkũ na gũkũ kwa Mugabe. Zulu na Koikoi. Na Koikoi twĩikaraga desert. Haya, rĩu rĩ Mũafrika agĩire yake atĩa ũkristiano tondũ noguo nĩ areheirwo na akĩũnyita nĩ sawa. We mwene nĩ agĩrĩire arũĩrĩre adefend ũkristiano Mũafrika thaa ici. Niĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndanaria thĩinĩ wa redio kuma mĩaka ĩrĩa ndambĩrĩirie na research iria njĩkĩte nĩ atĩ mũndũ mũirũ akamenyaga ũkristiano wake
nä kå thå kä wathå kä nä må ndå mwerå na nä ngenaga tondå andå angä marä Afrika nä maramenya ndä Nairobi na ndä Kenya na nä ngoragwo ngänyitanä ra nao tå maå ndå na gå kagä a today atä nginya andå marä America Black Americans nä å kå igå ikiuga na kanitha gatä ra kau agä rä ire nä gatä ra kega å ndå å cio nä gå ngenagä ra nä kå tå mahone aingä maikara makauga kanitha nä gå ka Kenya niä nduä ke må ndå må irå wa Africa kana nä atä kamau na niguo nä aingä nä makä å guo nä ndĩroka ũndũ niĩ mũgĩkũyũ na tondire ũgĩkũyũ niĩ ũhe kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ ndege na ũgĩkũyũ wakwa harĩ niĩ Ngai nĩ kũrakara arakaraga kana nĩ gũkena arakena ĩkũmatia maithe maitũ athuri arĩa marĩ gũkũ 1920 agĩkũyũ arĩa makuĩte nĩ gũkena makenaga nĩ niĩ kahi nĩ kũrakara maugaga tũkinyĩre o hau na tio magĩtũrangĩire makorwo hihi akorwo nĩ tũhĩtagia nĩ kwaria ũguo njaragia rĩ ndige rĩu nĩ tũngĩahingirwo kanua nĩo ĩni nĩ kũrakara rĩu ũkĩrora mahoya ma Kĩrĩnyaga rĩ Ngai andeithirie ngĩmatibaini magĩũka kĩndũ kĩa bata mũno atĩ ũndũ ũrĩa mũthũngũ oririe mũnene nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ahota gũcokia Gĩkũyũ atĩa mahoya-inĩ ma Kĩrĩnyaga tondũ nĩ amahũrĩte na akĩmanina na akĩgwa athuri acio mahoya macio maume kĩrĩma kĩu na mamenye magacoka na warĩ watho wa gavana nake Ngai ndarĩ agakĩma akĩnjarahũra ngĩmacokia na rĩu marĩ ho rĩmwe nĩ njiguaga ngenete atĩ Ngai witũ no ũrĩa wa tene magĩrĩire kũhũrwo nĩ mwana ciaca warĩ gũkũ ona ekinya handũ akiuga nĩ arakaraga mũno nĩ gũciarwo arĩ arĩ Mũgĩkũyũ nĩ akuire ũcio na nĩ akuire Ngai akĩmũheneria tũngĩtũra no ndaumire ahutĩtie tondũ spirit ya Ngai wa Mũgĩkũyũ ĩrĩ hinya twarie ũguo ĩhana advice ũrĩa mũrĩiguaga Voyager 1 yatuĩka nĩ ya discover mũkorwo mũrĩ very careful na ndĩroria mafather mabishop makadino ona Bobo mwene matume ũkristiano ũikare ũrĩa ũhana matigetĩkĩre ũcenjio tondũ ũkristiano ũrĩa ũhana thaa ici nĩ ũrarũa na kĩhiko kĩa hũra ũmwe na nĩ ũnyitĩrĩire bamĩrĩ na maũndũ maingĩ mega magũtwarithia civilization na mbere no ũkristiano ũrĩa ũrenda kũreo nĩ mũthũngũ wa mbere nĩ ũkũ embrace hũra ũmwe ũcoke andũ makũrutũrũrwo mĩgũnda-inĩ macokio icagi-inĩ maikarage smart city koguo nĩ wega tũnyitĩrĩre ũkristiano ũrĩa ũhana thaa ici ũkristiano wa Roman Catholic nĩ ndiendaga gũtinda ngĩhithĩrĩra ndatũ kũrĩa ndaria ti ũkristiano ũrĩkoraga nginya arĩa marandĩka arĩa signatories cia kuga tũigwo tũrĩ chopa na ũchopa no marauga hallelujah na no signatory agũteithia mũthũngũ kuoya bũrũri ta ũyũ na kũrehe kũgarũra acio nĩ ndirĩ na bata nao acio nĩ mũgwakũrĩ soro mũthũngũ nĩ akũmũnengera bilioni 10 gũtirĩ kĩndũ atangĩka no kanitha ndwĩtĩkĩtio kanitha wa Roman Catholic credit wenda kwa mũndũ credit nĩ wĩra arutĩte nĩkĩo wonaga hĩndĩ ciothe gũtirĩ ahunjia fake matikaraga matakũhũra ũkaigua popu nĩ arahũrwo ona marakinyĩte handũ makaigua rĩu kanitha wa Catholic nĩ wathira rĩu nĩguo mũico wa kanitha wa Catholic na nĩ tũĩ fitness harĩa yaumĩte
igacoka igaikĩrio tũmachocho twa andũ mũndũ agathikĩrĩria kwambĩrĩria kwaria ũrĩa Roman Catholic ĩgũthira na Pope nĩ agũthira no kanitha nĩ ũheo gĩtĩo kanitha ũheo gĩtĩo atĩ nĩ kũrĩ physical world na nĩyo ĩno tũrĩ na nĩ kũrĩ spiritual world nĩyo ĩikaraga arĩa atheru no cierĩ nĩ imwe niĩ ndĩ gũkũ ngĩikaraga spiritual world ngĩikaraga physical world nĩ ngũnindi mũgũnda nĩ ngũnindi handũ gwaka na nĩ ngũnindi kagombe no my father ũrĩa ũtarĩ ho na nĩ athire ndakũnindi ng'ombe ndakũnindi ha gwaka no kũrĩa aikaraga kũndũ aiganĩire tondũ Ngai nĩwe woma Kamau niĩ ndona tũkinyie hau nĩ wega reke tũkinyie hau kũrĩa ũka ũtũtwera andũ nĩ kega andũ matikoya mũndũ aigua ndũmĩrĩri ciauma London areka rĩu nĩ scientist nĩo matigĩirwo propaganda ndona nĩ marĩ na mũndũ ũyũ komereta rapture rĩu rapture yũke ĩnine maũndũ marĩa mothe the old world atĩ marehe a new world they need to usher a new world ĩndiũ ĩragĩkwo rĩu to mũndũ ũyũ wa kanitha cia mũthũngũ ithe ndũraigua nĩo mareta rapture ũkarigwo thĩ ĩrathira nĩ moĩ thĩ yanjirio rĩ na harĩ Ngai ũyũ wa oroka atuĩkĩte gũka June atuĩkĩte gũka February arĩ oke mweri wa kana Ngai ũhunjagio nĩ wa mbogo wa nyamũ na rĩu nĩ anga nĩ acereirwo na ũngĩ nake ningĩ ũkaigua mũndũ nĩ athiĩ nebatithia merinda mũgwanja ũgacoka ũkaigua ngari yagwo maita mũgwanja na matiramenya quantum ũrĩa ithiaga ndũngĩthiĩ gwĩka kĩrĩa kũmenia quantum ũrĩa ĩrutaga wĩra tondũ icio thĩ ikoragwo irĩ imwe ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ nĩguo wĩkagwo kũu na ngari nayo ĩkũgwa maita mũgwanja na andũ matige mũthako na mũkoroko tondũ kũrĩa maugaga nĩ makuonania kũrĩa ithandũkũ rĩrĩ ũkarigwo ithandũkũ na rĩikarĩte hau mĩaka mĩingĩ mũno arĩa motoire moĩ harĩa rĩrĩ magire gũcaria mbeca narĩo nĩkĩ no mwabatie mbeca kana ũtonga rĩu inyuĩ mwakinya handũ ta rĩu nĩ ũkũigua rĩu o andũ acio mathiaga kĩrĩa-inĩ social media-inĩ nĩ ũkũigua rĩu makĩheana ũrĩa roketi ciona moĩ mũno na ũkona mamakĩtie andũ mũno nĩ ndĩramenya nĩ gũcaikwo tũkorwo tũrĩ very careful na mũndũ wona athiĩ arota akamenya nĩ mũbango wa Ngai ũgũtũmĩte athiĩ kũu auma ko Ngai ndauma ho mũtingĩrotaga kana no tũrote ona ũngĩciria ũrĩa cero cia brain ciahota kũnyitithania image icio ciothe mbica icio ciothe wona waciĩruta kũu wacirehe gũkũ rĩ ĩti kĩama kĩnene ĩyo nayo wakorwo nĩ ũthire yes ithĩ ti wĩra wa Ngai wĩra wa Ngai atĩ nĩ ũgũtraverse intergalaxy na rĩu rĩ Ngai akĩũmba mũndũ ũrĩa tũrotaga ũmũthĩ noguo maithe maitũ marĩa marĩ kuo mĩaka ngiri nyingĩ marotaga woka ũtinde wagĩtie andũ thayũ haha ũrĩ pulpit-inĩ nĩ wona ũndũ mwerũ we rĩu nĩ ũrataũra kĩ na gũtirĩ ũndũ mwerũ rĩu rĩ reke nyambe rĩu reke tũkinyia hau na he kanitha wa Catholic ndĩ pongezi tondũ tiguo nĩguo tiga nĩ Catholic tũtingĩtũra gũkũ nĩ matũgitagĩra mũno kũrĩa UN rĩ nginya Pope we mwene nĩtũtũmĩte tũkorwo tũhana ũguo Pope tweragwo nĩ Professor Kĩhumbu-Thairũ ũrĩa mũbĩa atũgitagĩra kũrĩa UN otherwise othe mangĩahĩtũkirio tene na tũngĩaninirwo tene tondũ ithe tũrĩ ona ta kũrĩa Latin America na kuu mũbĩa nĩ atũmĩte na nĩ akwenda kũheo gĩtĩo nĩ arũgamĩrĩire humanity ndakena
ona ndikuona father wa Catholic nĩ menyaga ndatũngana na mũndũ wa Ngai. Arĩ kaũndũ Pope Francis arekire kabata mũno. Kuma haro ya Gaza yanjĩrĩria. We nĩ wĩ kũrĩa Israel mahũrĩte Gaza makanina bũrũri ũcio wothe. Harĩ sisters erĩ makoragwo kanitha-inĩ ũmwe kũu. Na Pope Francis amĩkĩte duty yake daily, no nginya angĩekire mitha nao o kĩroko. Kina mũthenya ũrĩa arokaga gũkua nĩ amahũrĩire thimũ na mageka mitha. So yona Pope ũracagũrirwo Rio ithuĩ nĩ endetie mũciĩ wake agĩthiĩ gwakĩra Arabu. Tanjĩra mũndũ ũngĩendia mũciĩ wake atĩ ona Pope tanjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũthĩa ndirĩ ndona agĩthutũkania mũithiramu kana mũhĩndĩ kana mũbunda kana mũkĩ. Mũthĩa ndakoragwo agĩtukania mũndũ na religion kana race. Rĩu nĩ twambĩrĩria gũthoma na kanitha wa Roman Catholic. Tondũ makanitha maitũ moka ũgakora mũndũ nĩ agũrire Land Rover, nĩ agũrire njeti, nĩ agũrire meri ĩrĩ iria-inĩ. Ona meheire marĩtwa manjire na kwĩĩta mũndũ akeĩta bishop, akauma hau akeĩta prophet, akeĩta mighty. Prophet mighty. Mighty prophet. Ndiye maheĩta. Reke tũtikaume nja no kũrora ũrĩa mũtũhũĩko wa kanitha ici ingĩ ũrĩa ũhana. No ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Catholic nĩakwenda kũheo gĩtĩo na tũkamenyaga nĩwe ũtũkinyĩtie hau. Nake ahihinyagwo nĩ Mũngeretha nginya akauga mbu. Matiguanaga. Tondũ nĩ ũndũ na no ndĩraugire kĩrĩa-inĩ mwendani-inĩ nĩ ũndũ wa mũthĩa gũkorwo nĩ encourage ciana nyingĩ, andũ magĩe na ciana nyingĩ. Nake Mũngeretha akamonia nĩ ũkũnyona akaimwo gĩthomo. Mũngeretha wa ciana ithatũ, ciana ciothe ikaheo gĩthomo igatuĩka ma-scientist. Mũkatoliki wa ciana kenda, ciana ithatũ ikaheo gĩthomo. Ici ingĩ ithathatũ igathiĩ kanitha-inĩ gũserve irĩ either father kana bishop kana nun. We have to be careful. Na tũhe kanitha wa Catholic gĩtĩo. Ona rĩu no magũtũteithia. Nĩkĩo njugire Catholic nĩ moĩ maũndũ maingĩ mũno ona NASA matoĩ. Ndikwenda kwaria gĩtũmi kĩrĩa kĩanjugwo gĩatũma njuge ũguo. No ihinda rĩakinya nĩngaria atĩ nĩ moĩ maũndũ maingĩ mũno nginya NASA ĩtoĩ. Na nĩo matũrehaga kanitha wa Catholic nĩguo tũrehaga mbere ya Ngai. Kanitha ũcio ndũrĩ jazba. Jazba nĩ mũndũ akahunjia nginya ũkona nĩ arutire mũhũyũ na kanua. Wona arĩkia kũhunjia ũkamũkora ningĩ kũrĩa arĩ ona ndũngĩtĩkia. Kamau? Gũtirĩ andũ rĩu mamenya ndeto ici tũraheo atĩ nĩ kwabumbũrwo kĩndũ roketi nĩyona nĩ hagũkinya handũ tũngĩaga kwĩra andũ aitũ ũguo nĩ makũhĩngĩrĩtwo. Arĩa andũ tũradirwo nao kana tũradirwo nao a Afrika, tondũ information ĩrĩa makwambĩrĩria kũruta ĩgũkorwo ĩrĩ threat harĩ wĩtĩkio wa Ngai witũ. Kamau? Thai. Thai, Ngai thai.